Ũrugarĩ. Rĩu gwatuĩka atĩ kũndũ kũu nĩ mahotete gwĩka maũndũ makarehera andũ ao riri na makarehera mũtũrĩre wa kĩ wa andũ ao. Nĩ ũraigua ũhoro wa industry iria ũraigua irĩ gũkũ Makueni, ciama kĩ ciama cia gũthondeka nyamũ ta mangoes. Ũkaigua Kitui nĩ kũrathimwo uniform ya atĩ nginya ya borithi na kĩ. Bwana Njenga, Atĩrĩrĩ, githĩ andũ arĩa moĩ gũtuma mũno niĩ ndĩreciria ona mambĩrĩirio haha Kĩambu marorete na kũrĩa Rware. Nĩkĩ nĩkĩ difference no ĩmwe na njĩre andũ haha, Mwathani Ngai nĩ atwĩrĩte atĩ ndingĩkenda andũ manyamare nĩngamahe mũthamaki wa kũmanyamaria. Koguo andũ arĩa mũrathura mũthure andũ matikarara mũkĩnyamarĩka. No no nyende kuga twĩna andũ aingĩ matareciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũrĩ haha thĩ. Ndakwĩra ta gwitũ Nyĩrĩ gũkoretwo tũhetwo 38 billion mĩaka ĩno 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 ĩtano. Mbeca icio nĩ ciagĩrĩire gũkorwo ikĩonekana kana handũ. Wangwetera atĩ PGH kũrĩa Nyĩrĩ nĩyo yathiagwo thibitarĩ nĩ andũ a Kĩambu, Nĩ andũ a Isiolo, nĩ andũ a Meru mokaga kũu. Ona ithuĩ twĩ university rĩ, nĩ ũgũthiĩ nĩ twathiĩ kuo rĩ, nĩ tũgwĩta airĩtu a kũu moke ndaci ingĩ twahũndaga tũrĩ arutwo. Ĩtũ nĩ kũndũ kwarĩ na ustarabu. Ũmũthĩ ũyũ hakuna kitu kama hiyo. Na na na, na tukĩrĩkia tondũ nĩ ndona Winnie, na tukĩrĩkia tondũ nĩ ndona Winnie nake ena kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ. We andũ a Nyĩrĩ maroria wĩna maũndũ marĩkũ mbere ũmabangĩire? Nĩ ũgũtuĩka ngavana kana ũrenda gũkorwo na gĩturwa kĩrĩkũ thĩinĩ wa Nyĩrĩ? No, andũ a Nyĩrĩ nĩ manjĩrĩte mũno na no nyende kwaria haha atĩ no mende nduĩke ngavana wao, no nĩ tũrahũndi mũcemanio ona ũgakorwo ũrĩ live station ĩno yanyu, no nyende kũmera ĩno na Citizen thĩinĩ wa within 2 weeks, tondũ nĩ tũrataimu rĩrĩa president agũtwĩta, tondũ nĩ araugire nĩ agũka na nĩ agũtwĩta, na no tũkĩende tũtigakanjane na kĩ, na no nyende ĩgakorwo na atongoria othe, kwambĩrĩria atongoria a kanitha cio ciothe na atongoria arĩa angĩ, arĩmi, atongoria a macani, na nĩ andũ tũrutithanĩtie wĩra mũno, a kahũa, arutani a primary na secondary. Na haha ngĩgweta ndĩna ruo nĩ ũndũ arutani a ECD. Mwarimũ wa ECD Nyĩrĩ arĩhagwo 8,000 mweri. Ndĩratarire ndĩrona mũndũ wa mũgũnda aheagwo 300 oka kũkũrĩmĩra mũgũnda na umagĩra thaa 7. Ndĩratara ndĩrona mũndũ wa mũgũnda nĩ akinyagia 9,000, no mwarimũ ũraruta ciana na amwe mena ndigiri ndarakinyia 8,000, na angĩ nĩ airĩtu anini wamarora ũkamaiguĩra tha nĩ ũrĩa mahana. Rĩu rĩ, ndĩrenda kuga maũndũ macio nĩmo ndingĩenda mathire thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Wa mbere, ũhoro wa ndawa, niĩ no nyende kwĩra andũ aitũ ndingĩkorwo nĩ niĩ ũguo maranjĩra nduĩke mũnene wa county, ndirĩ ũndũ ũngĩ ngamba kũrora mbere tiga mũndũ wothe athiĩ thibitarĩ akahota gũtangĩkĩrwo na akainũka athimĩtwo ũrĩa gwakoragwo na ndawa irĩ ho. No ũguo nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Wa kerĩ, arĩa anake a youth nao no mũhaka gũkorwo mĩbango ĩyo ũrĩa magũteithĩrĩrio maũndũ maigana ũna na mana, na atumia aya mũno, kwanja atumia a biacara nao na acio nĩ andũ raithi mũno, bwana Njenga, na nĩ ũndũ na nĩ ngwĩka maũndũ macio o kahinda-inĩ gaka ndĩmahe kĩndũ kĩnini gĩakwa kĩa mũhuko. And ngwenda kuga niĩ nĩ njĩtĩkĩtie, ndĩ ũmwe ngwenda kwĩra andũ aitũ mũngĩkaigua nĩ njoete kĩndũ kĩa mũingĩ, tondũ ndirĩ ndoya ndwarwo kamĩtĩ, no ndwarwo Mathare, tondũ kũrĩ handũ hekĩte atĩa hahigũku, na nĩ ngacokeria mũingĩ maita mana ũrĩa Zakayo erire Jesu nĩ agũcokia. Nĩ agũcokia. Asante. Koguo niĩ ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie, na njuge nĩ ngũhoya Mwathani Ngai na njĩre andũ aitũ tũhoe Mwathani Ngai magĩe na atongoria a kũmeciria, tondũ Ibuku nĩ riugĩte tũtikangĩage atongoria a gũtũnyamarithia. Asante, asante. Asante bwana Njenga. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Ũrathimwo. Mwathani na inyuĩ amũtwarithie. Na nĩ njũĩ- tũkenaga nĩ inyuĩ. Asante, asante. Irio ciuma nyingĩ mũno no ndĩrerwo mathaa maitũ nĩ mathiru mũno. Mũgĩkũyũ no ende kũigua atĩ angĩkorwo atĩa thirikari-inĩ kana kĩoneki kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo, no ngerwo haha mathaa nĩ mathiru biũ, Mike. Koguo tũhinge mũthenya ũngĩ twagwĩta nĩ tũgakorwo tũgĩkũria ciũria ici ciothe. Na nĩ njũĩ no tũgũgĩũka nginya mũcemanio ũrĩa ũgũkorwo Ĩĩ, ĩĩ, tũgakorwo twĩ hamwe. Wĩ naguo. Ĩĩ, na mũtigwo na mwathani. Asante Thank you sana. mũno. Asanteni sana. Thank you Ngatho, mũno. ngatho nyingĩ mũno mũno, erori aitũ, tukĩrĩkĩrĩria haha gwa kahinda gaka tukauga asanti sana nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ. Tũtikuongerera kana tũrutarute. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, mũrarie thayũ, na rũciũ mũgĩũkĩra gũthiĩ na mbere na mawĩra manyu mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni. Ngakwendera ũtukũ mwega. Niĩ ndauma haha ndathi ĩmwe kwa ĩmwe 98.9 Inoro FM, twĩna Ndĩritũ Ihũra na Professor Ngugi. Tũcemanie kũu tũgĩkera. Inoro TV tũrakũrehera mogarũrũku tabarĩra-inĩ citũ. Mwĩnjoyo ĩguũrĩtio werũ o kiumia thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Ũthoni wĩragwo nĩ wĩtagĩria na nĩ ũrĩaga mũndũ. Mĩtugo na mĩikarĩre ya Agĩkũyũ o kiumia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Twĩtĩkĩtie atĩ kĩoho kĩrĩa aheo igoti-inĩ, it's a torture by itself. Nayo njera-inĩ citũ o kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3.